Yes, kwero atia murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ndi haha ndugamirirwo ni director na Kamori kambuni ino ya Tayari Lands and Housing na umuthi ni mweka wega muno ni kuhumba no ria tu smart so karibuni sana eroreri aitu na umuthi twina maundu mega muno twamurehera na ningwiraga wagituona na athuri ayo kamenya ati tutinoka haha oro uguo twina maundu mega muno director wajira guku ni Mwalimu Farm Kiambu County. Twi Kiambu County actually no tutito medelia Kiambu County asa ni twendetie Juja by the Juja ni Kiambu County guku ti Nairobi asa Nairobi ndikirio haria okay nuona haria matangine mau iyo Nairobi okay tao twi muhaka-ini la guku ni kwega muno na nindirakoretwo ndagweta uhoro wigie project ino ndauga ni ngumurehera project Mwalimu Farm na riu guku by the way angikorwo wi hau na wi murimi munini na ni urenda gwaka handu ha guikara riu we wahitukwo ni icima kai ona ndiyo uria tukuga na kireke riu tukiambe tugeithio ni Kamori nigetha riu director nake atutaririe uhoro wigie project ino kana uhoro wigie mugunda uyu na tondu riu ni njui andu ni mbeca marathagathaga nigetha mambie kubuka Kamori we karibu sana asante sana ithia andu aya no kimere kuria urire Simon K eroreri aitu a Simon K TV ndamunyita ogeni na nie Simon ndio kuo riria twirigaine nawe turari haria tugiaka ruthingo kuria Juja Gardens na tucokie ngatho ni undu wa andu gwitikira kuguraga product iria twamarehera kuria Juja na kuria kungi tukoretwo tukiendia ni maragura wega muno uo muthi tukiri guku nyambe ndimageithie nimerenda mageithia muno na nitukenete muno ni uria matunyitiriire tondu andu aya ni matwamukirire na toria tuga ni twatwikire family imwe koguo ndimere twi guku na director ne gukorwa agitutariria guku Mwalimu Farm maundu maria turehera na nie ndima update uhoro wa taitu taitu ciothe ni tukoretwo tumahete uria twamereire mieri iri twacererwo muno ni mieri 3 hena taitu staraimete cia kuria Katutu phase 3 na riu turi akenu tondu tha Australia nawe Simon K taitu twina cio office koguo kuma next week no mahure thimu na aria mekuraihu ni megutumirwo yes wow thank you muno aria mekuraihu ni magutumirwo koguo angikorwo wi kuraihu uraikorwo wi Kenya ringi wi kundu ta Kakamega na wagurite brothi na Tayari na ni ukwenda gutumirwo taitu to nginya utinde ugioka office no ngikienda gukuuka office ni njugaga ni wega muno nigetha andu magakimenya kuria office iri thank you muno ni undu wa wira uria muraruta na ni nyonaga riu ona andu magicomment kuria comments ni ona tini ndindaga riu ngiaria muno ona ringi ndathi ndekira ta riu hetwo nyamu tika TikTok njikirite ngucia Tayari ngaigua andu mauga Tayari is the best na ngakena muno ni mundu no akina magengoro uthiete wikirite shirt teno wekaga TikTok okero andu akora uguo ni ngenaga muno na mugithi na mbere kuruta wira ucio director ni ukigeithia andu aya no kimere riu uhoro wigie kundu guku waturehe kundu guthaka muno neguo ni anga riu kuri urandwara ndirathie ngona anga guku nakuo ni kwagira gukira kuria kungi nigetha ukimatariria uhoro wigie kundu guku Simon riu ri kugeithia andu aya na ngeithi cia wendo wa Mwathani andu aya itu ni andu ega twaheirwo ni Ngai tutirithanagie na ni tucokageria Ngai ngatho o muthenya ni undu wao uguo ni tukenete ni uria tutwaranite ona toguo Kamoriga tukoretwo na project haha na haria na makoretwo magitwira ithuĩ tutikwenda guku tukwenda guku na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa response iria makoretwo menayo koguo ni tukenete muno na tugakenera Ngai ona ni gutukinyithania mahinda mariku mahinda maya riu Simon ri tegutega mahinda ri twi guku guku gwitagwo Mwalimu Farm mugunda uyu woetwo ni arimu nio maugurire kuma kuri athungu nikio wetirwo Mwalimu Farm na njira ingi witagwo Ruiru East Block 3 na guku ni Ruiru na guku ni Kiambu County okay however riu uyu niguo muico
wa Ruiru na Nairobi waikũrũka haha kĩanda nona thitima-inĩ iria Saimo waingĩra Nairobi Kamuru tondu yo nĩ Kamuru wanyita niguo wahĩtũka haha kĩanda nona haha kĩanda wona nyũmba iria ciĩ Mara na Joska cio Mara Joska kũu nĩ Machakos County waikia maitho haha Saimo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa harĩa mbere harĩa he bara hau twaingĩra Nairobi koguo tũrigicĩirwo twĩ mũico-inĩ wa Kiambu County tũrigicĩirio nĩ county ya Nairobi na Machakos na Saimo ngwĩre kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũrakũra tondũ Saimo nĩ wakĩonera maũndũ ũrĩa mahana na kũrakũra nĩkĩ tondũ wa mbere Saimo ngiuma haha wakĩte nyũmba yaku haha wende gũthiĩ Nairobi ndagĩka ciaku 40 wĩ Nairobi nĩma ũrutaga wĩra Ruiru ndagĩka ciaku 25 gũtarĩ na kĩrĩa wĩ Ruiru bypass ndona mera haha bypass na rĩu ona nĩ kũrĩa gũtathondeketwo bara ĩrĩa harĩa ĩrathiĩ yumĩre harĩa Ruiru kona harĩa hakuhĩ Kamakis hau hakuhĩ na Kamakis hau bypass koguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Ruiru town haha ũrĩkoragwo wĩ Ruiru town Saimo nĩguo waima hau mwena ũyũ tũrorete ũyũ nĩ Juja farm ino Juja farm wĩ haha wahĩtũka rũĩ rwa Nairobi ũkaingĩra Juja farm koguo rĩu ningĩ barabara ĩyo rĩrĩa rĩthondekwo mũndũ ũrathiĩ Thika agathiĩte atĩa still kwĩ bara ikoragwo ĩkĩranĩirie harĩa kaimĩra kũu ĩkahĩtũkĩra Mara ĩgathiĩ ũguo ĩthiaga ĩkaimĩra na kũrĩa Gatuanyaga kũrĩa Monyo koguo nĩ wona environment ĩrĩa tũrĩ nĩguo na Saimo ngwĩre rĩu ta rĩu ũngĩgĩkorwo wakĩte haha nĩ ũrathiĩ airport ĩrĩa ũngĩkĩnina ndagĩka cigana takĩrĩ ũtiganu na mũndũ wĩ Utawara kana Rwai nĩguo tondũ no kũingĩra ũguo nyite bypass gĩtũmi kĩrĩa Saimo kĩratũmire twethe mũgũnda ũyũ rĩ nĩ gũkorwo andũ nĩ makoretwo magĩtwĩra na rĩu tũrenda hakuhĩ tũrenda Kiambu tũrenda Nairobi na tũraiga rĩu nĩ tũgwethera nginya andũ arĩkũ nĩguo tũrathiĩ Juja Saimo tũragũra mũgũnda tũrathondeka rũgiri tũrathondeka maĩ uptake ĩkoretwo ĩ njega no he amwe maratwĩrire atĩrĩrĩ nĩ wega no ithuĩ 2.5 twĩ bado nĩguo kono watwethera kĩndũ kĩa milioni 1 ũguo rĩ tayari rĩ nĩguo nĩ at least nĩ ũngĩhota gũtwĩka atĩa no gĩko kĩrĩ o Nairobi tũroka tũrarorera andũ aya handũ harĩkũ handũ haha nĩguo ũndũ wa mbere Saimo nĩ wona ndagĩka iria twatĩki kuma tuge ona Rwai gũka handũ harĩkũ Herami yumĩte Rwai nginya yoka yahutia mũgũnda ũrĩkũ Ramio ona kũngiura rĩkũ no ũremerere nona drainage ya barabara ĩyo ona tiga nĩ kũndũ kũmwe gũthũkithũkĩtio o hanini rĩ nona barabara ĩyo ndĩrĩa tuoka kũndũ gũkũ kwĩna maĩ nona to nĩ imba witũ borehole ũngĩenda kũrĩma mũkwaria njĩraga ndũke mũndũ witũ ũrĩme na ithuĩ tũrĩme haha nĩguo kũndũ gũkũ bara nĩ wona ona ta rĩu ĩrathũkĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩrĩgĩte wona MCA wa gũkũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩguo cukuru nĩ wamĩona harĩa nĩ ndamĩona borithi nĩ wamĩona harĩa Saimo nĩguo haya nĩ wona mĩciĩ ĩrĩa ĩrakwo gũkũ na ĩrĩa yakĩtwo na kũrĩa kũraikarwo ona toyũ ũyũ nĩ imba witũ ikaraga haha ndakwĩra thitima tiwe ĩno Saimo rĩu rĩ maĩ ndakwĩra na ndakwĩra wenda supplement ya marĩa me haha nĩkĩ kĩngĩ Saimo mũndũ angĩkorwo rĩu atarĩ ũnjũragia ngamaka no na kanitha nĩ ĩno rĩu Saimo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwĩkĩte atĩa kwĩ ready is ready na tiĩrĩa ngwĩraga atĩ tũgacoka mĩaka 2 mĩaka 3 tirabatara mĩaka 2 ndakwĩra nĩ imba ũyũ aikaraga haha na aikarĩte haha kahinda karaihu ndakuonia ngĩtia rĩu maikarĩte hau thitima nĩ weno na nĩguo kũrakwo cia hinya gũkũ manyũmba ma hinya mũno Saimo ona nĩ mekuona ona nĩ mekuona manyũmba marĩa makĩtwo kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ndakwĩra Rwai nĩ weno Kamuru nĩ ĩno Mara nĩ ĩno Ruiru nĩ weno koguo na any other services ĩrĩa ũngĩgĩcirĩria ndũngĩona kũndũ gũkũ rĩ nĩguo nĩ
distance nini muno gukinya kundu kuriku farati ni njega ona uko itikire na ramisi cia hari ni cireitwo ni fara ingredetwo wega na ndakwira irathukirio ni mbura eno irari ya muihoro ino irari ho niguo koguo kundu guku Simon ni kundu kwega na tunyitite tugetha mundu wa broti yemwe ekuona kundu kuriku twina cia 50 by 100 50 by 100 juhoru wega muno Simon koguo tukera mundu ucio wi hau urenda gwaka niguo kundu ni kuriku niguo uguikara wega uikare na thayo na wega ngwire nginya Simon ndungi kinya material guku ni raithi muthanga ukugirirwo haria mahiga mena haha ukugira naha ona haha na haha kianda niguo niki gutakire Simon gutire kindu gutire no akiona andu riu ni moke nigetha tuigithie hamwe na nigetha magie na wako mundu utari na wako ni ambie kugira randirodi kwa heri na kugira na kugira randirodi kwa heri Simon niguo ni kwambiriria kwaria na kamori aiyeke niguo deposit very true koguo tukamera karibu sana na me karibu muno niguo na Simon toria twaigire andu atugutura tutwarithanetie nao no ndu wothe wigie migunda na miikarire magaturagia na ithuĩ nĩ tũrĩ make gicua tware spodi niguo kuringana na needs cirĩkũ ciao na we mwene nĩ ũrakoretwo kĩnjũria na ĩndwenje tũrathiĩ Juja tũranjĩra ĩhĩ hena gĩcunjĩ kĩraigo tũrorarore tũtiragĩbangire rĩu tũkamera me karibu mũno nĩ mũrabangire wĩra rĩu actually ona ũgwati ũrĩa ndona nĩ rĩrĩ tondũ ndiramenya mũgũnda ũrĩa wĩ haha wĩigana atĩa na kũringana na andũ arĩa makoretwo mena interest ya kugura Juja makanjira Simon ungiona mugunda wa 1.5 milioni imwe uguo area ya Ruiru ya Kiambu twire ni ingi muno riu kindu kiria tugwikari ndiu kana director mugunda ni ukuigana andu aya ndigwiciria tondu nacio ti nyingi uguo no ndirakwira Simon riu tuguku ona ungirora uria tuoka hakuhi migunda yothe ni miature ona uyu kuona kurari thina ngurari uhoro budende kamori nona mapu-ini wambio market cia mbere iki tumenye uria tuguthi na kwiranaga mbere-ini twakinya na kuu aikorwo uguo niguo kuhana ri na actually ni kamori ni akuhutiria o hani akanjira uhoro wigi bei na mundu endeirio bei teo guku kuringana haha ni hari ndirona mundu ena kiremithia ya gukorwo atari na handu hake ha guikara tondu ni bei very very reasonable na igwa mugunda ucio wi county iriku uguo angikorwo wi hau andu aria murakiuragia uhoro wa mugunda wina bei iyo ri wa mbere nĩ tũkũ make sure nĩ twamba twamatumĩra video na yauma rĩu rĩ haraka yako ndio itakuwa bahati yako na kũndũ gũkũ nĩ kwega mũrata wakwa ndakwĩra kũndũ gũkũ nĩ kwega pio na niĩ ona ndarigwo kaingĩ tũraga Kenya ĩrĩkũ yani ndiroka kũndũ ngarigwo rĩu gũkũ andũ mokire director nĩ kĩndũ arage kaingĩ tũrĩcerangaga ĩtiguo tũrĩcerangaga Simon kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno na niĩ hakwa nĩ ndakwenda mũno no na tĩri wakuo nĩ ndĩrona nĩ mwega ti ũrĩa atĩ mũndũ athiaga kwaka ũkerwo no nginya wambe wenje mĩthingi kenda na gũkũ thĩ nĩ kwega mũno kũndũ gũkũ mũrata kana nĩ kũndũ gwake nĩ kũndũ kũraikarwo na riu kamorire tondu ni twakionio broti ici na director gutike tutarĩrira kundu guku hana no wega ukire andu aya mathogora ma kundu guku na nie ni ndiramenya ni bei njega muno uguo mundu wi hau na ni ndiragwetete na ndirahurirwo thimu cigana ona na aria marakihuriire riu ni ngumutumira map umuthi na kiria kingi giothe kirabatarania nigetha nawe immediately wakinyita report iyo ambiriria kubuka haha ona mundu no erehe to nginya ati weterere riria ati gwakorwo na muthenya wa set visit mundu ni akwerehe kunendeire no gapini gugutumira woega kari gaku waigirwo haria rwaire hau no ikuruke maguru kahora yeni so kamori karibu sana yeni Simon Kiaina ni ndacoka haha niguo ndimahe mathogora ma guku nitukoretwo tukiuria muno niguo hena maundu matatu turarorire maria magiragia andu magure mugunda niguo wa mbere
mundu ni aregaga kugura kindu tondu ki haraihu ti kindu angihota kuhuthira hau wa keri ni uhoro wa gwitigira uhoro wa title wa gatatu naguo ni thogora na maundu mau mothe director ni amarorete koguo ni turorete thogora uhoro wa title ni ukiwe ni tuheanaga title hau ni mwahotire na riu uhoro wa guceto immediately ino niyo project ungigura na wikare rucio koguo guku tutinitie 50 by 100 toguo director tutariria na thogora uria tugukwira ni hamwe na title mundu uria ukugura cash ni 800 ma 50 peke yake 850 yes only niguo na ke uria ukugura na installment ekwamba ari he 300 balance tumuhe mieri 6 niguo nake tukamwenderia toto ya 900 ongerera 50 mundu na mathogora mau meri ni kinya title ni okay thengio ni mugi consider gando ya muno gwete 950 ithuĩ ofa iria tũmaheaga cai onao nĩ moĩ ona nĩ matwĩraga ondironire wa post kĩndũ Facebook customer maigana ona maraiga tayari nĩ mendagia indo ciao na thogora mwega mũno koguo ndĩmere wona video ĩno o ũrĩa twĩkaga tũhũrĩre thimũ 0715999909 kana ũrĩa wĩ within nĩ okia tucerere kuria Thika tukoragwo kuria Thika area yo yoikaine Gatitũ he hoteli wi hau wa Crevas Inn Hotel twi building yetagwo Emco Plaza twi 3rd floor room 302 mundu ona video ona ucio tari na ngiri cio 300 ni atuhurire thimu tukuhe mafu na etikire gutwira uria aikarite twambie thabari eni wow taruni ino igwa ni ndeyaria tene no nginya twambere twambe tuigwo twakwa by the way ni njugaga aikoro ona no ukorwo tari na ngiri cio ni kuri mundu ugikorwo na ngiri 200 no ni arona atiriri mieri yo 6 ri ni ngukorwo ndihite mundu ucio no muhingiririe tingimuhingiriria director hau ndona asa tutingitikira sai no nyingi to tukwiraga undu wa mbere ni ngoro yende niguo ucu we wibange na ngwiraga undu uria wendete ona meririria ma ngoro yaku ni mahoya kwi Ngai nima no nyingi ndugagiuke wige ngiri 200 weterere nyingi uhuragirwo thimu wiragwo no ari utume mbeca mieri 6 ni yathirire matigetikire gwika uguo by the way na wakigithia umenye ru director kuringana uria ndirona thaa ici ni urathi ureheire andu project njega cia guku Nairobi uguo ungikihota kurihana mieri 6 ri nyingi niguo tukirehe project iyo ingiri ugakorwo wiki tariu ni njui twina customer nyingi muno twambaniririe nacio kuma riria twambirie kwendia broti na andu tacio ni njui ona no mu consideraga muno tondu ni muonaga wihokeku wao na mundu wenda uria na gutogo director uga uguo murata wakwa ni gukuria mugunda uyu ti munene uguo ungigiciria ati mugunda munene kamugunda gaka ti kanene muno wakiona video ino na no actually ciringi 850 ukorwo wina handu haku ha guikara Nairobi handu riumaga kiroko ugathie uguo koya matatu haria kana ukorwo wina gakari gaku wenda guthie Nairobi ni uguthie wenda guthie Ruiru ni uguthie wenda guthie haria hangi ni uguthie ni bei njega muno na ni bei reasonable na no wakeigua okorwo ni material cia gwaka ona maya marori haha ndio kana maramaigua ni maroneka kweli maragira material na haha uguo etiguo ni uguo no nikioneka wega kirori kiu nginya tukamonagia na ciiko toriu mahiga magiragwo na hau kianda uguo riu haha gwakanira ithi muno ona mundu angiuka uge ni agwaka kanyumba ta gaka ga 3 bedroom ri ni handu hega muno so namba ya thimu ni mwakiheo ni kamori riu ndugagitikire gutigwo na thutha director ni ngwendaga kurikiria hau ikoro heno ungiuga ri no ukimere no kumera Ngai amarathime amen tumahoyagira muthenya nigetha mari mage gukumia niguo na ithuĩ tuturutaga wira utuku na muthenya niguo nigetha tuone kindu kiu kingi maguna amen ona ruciaro rwao niguo koguo tukamera
maigithie na maigithie na tayari na matikaigue wasi niguo tondu miaka iyo tukoretwo Saimo githe ndukionete ni riu au ri na ndiaragia na ni tukuhoya Ngai tuthie tuhotete na riu ni urona twambitie na ku tutiari kindu na guku riu ni urona no turathie tugikaga atia na guku kindu kiria matwitia ngang'ang'ana gigakorwo kiho na koguo Ngai amarathime na mapapas kuigithia Saimo niguo thengio muno ona ni riu ndigukiria hau ngugona ni Ngai amarathime na mahe indo mahote kuigithia. God bless you so much and we love you so much. Thank you.